Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩthiĩte na mbere na gũtitika mũrigo wa kũhota ngoro cia Akenya kũmaiguithia atĩ nĩ ĩkahota gũkinyanĩria ithurano irĩ na ũma na waragania. Rĩrĩ meharĩria mayo mathiĩte na mbere na gũtetio o mũthenya itigarĩte o ciumia igĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, IEBC ĩrĩgĩte gũtetia rũhonge rwa borithi thutha wa gũikia ngono aruti wĩra a kambuni ĩrĩa yahotire kandarathi ya kũheana ũtungata wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ IEBC kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte njikaikanio njerũ gatagatĩ-inĩ ka IEBC na rũhonge rwa borithi thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria kũhithũria atĩ raia erĩ gatagatĩ-inĩ ka atatũ a bũrũri wa Venezuela maingĩrire bũrũri-inĩ na passport iria cianinĩte mahinda. Ndũmĩrĩri-inĩ ndayererekereirio nĩ DCI, raia atatũ a bũrũri wa Venezuela Jose Gregorio Camargo Castellanos, Joel Gustavio Rodriguez na Salvador Javier Suarez maingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 15 na tarĩki 21 mweri ũyũ, manyitĩtwo ũgeni-inĩ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ mũmandĩki Abdullahi Abdi Mohamed ũrĩa warĩhire tigiti wao wa ndege. IEBC ĩthing'ĩrĩirie atĩ raia atatũ marĩ bũrũri-inĩ kũringana na watho na nĩo mahetwo kandarathi ya gũteithĩrĩria IEBC gũkinyanĩria meharĩria makinyanĩru ma kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ithurano-inĩ. DCI marauga matirĩ na maratathi kana kĩndũ gĩa kuonania nĩ manyitĩtwo ũgeni nĩ IEBC. Borithi gũkĩrĩ ũguo maroria mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati eyumĩrie gũthathaũra gũkorwo kwao bũrũri-inĩ, makiuga na mũrigo wa maratathi ma ithurano marĩa makuĩte ndwandĩkithirio kĩharo-inĩ kĩa ndege, na atĩ ona indo iria iranyitirwo na mũraia wa ica ikuhĩ nĩcio laptop, sticker, thimũ na flash disk 5 ndaugire nĩ cia IEBC ĩndĩ augire nĩ ciake kĩũmbe. Ofisi ya DCI ĩrauga raia erĩ Gustavo na Javier maingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 15 marĩ na mũrigo wa maratathi ma gũbandĩkwo macini-inĩ cia KIMS marĩa mabatiĩ kũhũthĩka ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura thĩinĩ wa kaunti itiganĩte: Nairobi, Nakuru, Meru, Kiambu, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua na kaunti ya Kericho, na atĩ mũrigo ũmwe ndwarĩ na maandĩko ma kũrĩa ũbatiĩ kũrorio. Ona gũtuĩka Chebukati ahinyĩrĩirie atĩ raia acio nĩ aruti wĩra a kambuni ya Smartmatic International BV ĩrĩa hetwo kandarathi ya kũrũmbũyana na macini cia KIMS, DCI marauga raia aya matirĩ na ũira mũiganu wa atĩ nĩ aruti wĩra a kambuni ĩno. Ciumia nini hĩtũku, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati akoretwo agĩteta atĩ borithi nĩ maraingĩrĩra meharĩria mao thengia ya wĩyathi ũrĩa komishoni ĩno ĩthukĩirwo nĩ watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.